mamu wao ni arahurukire pole na arahurukagio ira so ne twagithire Masaka Thursday utuko na he muthuri wanjĩrire tagwo general niwe waheire kĩrĩra ona ndiatindire ngĩmũhe ũhoro ndakarire ũguo gakona ndĩmũthikĩrĩirie ngĩmenya kĩrĩra kĩu ũrahe heo handũ tũranjĩranĩrĩirie handũ heho kĩrĩra kĩu kĩa ngatho atĩ ngatho ya ota rĩu aragĩtwĩra ndũngĩcokia ngatho gũtirĩ ngatho ĩcokagio ĩtarĩ guoko ĩtarĩ kĩndũ Ati muhako thije wona wathija mburi nigetha urute nga ino ya hande nga ni ruriguru rwe haha rumite ha kinya ha muthia wa rucuthi Zatedon yes iyo niyo yahuthagirwo na kugeta ruga ruga ni rutu ruga kana nga wa kugata riu tungithie kuhita nawe na tuli anake kirundu uta waku tuike rurigiruru rwa kugathwo tiwe gitagwo ngatho rurigirwo atuika ri njuke nguhoe ngatho yaku ndoka gukuhoya ri ithe ndugukihe riu riria tukaumira githaka ri tuinuke mucii ri okamucokeria ngathie thije mburi ndathija mburi ri ndute rugaru ngurehere ngwire atiriri murwa wa mbuyi ni ndagucokeria ngatho iria wahete turi githakari ni ndagucokeria riu na ndagucokeria na guoko guku gwaki wa mburi iria nguthinjite tondu rugaru rutire handu hangi rungiuma no rumire riu hau no gutugaga na kiama-ini ungehetie ri ona oe kindu utakogirwo ni kuoya ri ni tomburi ugathinje niguo rute kiria wa kene warĩire kana kiria kene woire so issue ni atiriri twarutirwo guthoma na kwandika Gikuyu na andu matari ya Gikuyu tariu akorwo ni mundu gwitwo McGregor ri niwe watwandikirie dictionary ya mbere ya Gikuyu 1906 kuria withaga riu uriekaga ri nigetha erute ruthiomi ri ni akuma jenga thutha akume thutha riu kuri uguthie no akume thutha hwaini riu akuma dukire na nyumba ciganona wa mucii mwarugama jaha mundu gwitwo nyina mbui ri riu weri githu gukigethia nyina mbui urija ukimuria nyina mbui we gutinda wega ni itha wa mbui ndatinda wega mahiu ri ni uingiritie ndu ni gatagate ka muthuri na mutumia mahiu ri ni uingiritie itha nyina mbui akauga ona ma gicego ri na ma kiugo ri ciothe ni nyingiritie ukoria nyina mbui ciana ri ni irite nyina mbui akauga itha wa mbui irio ici ndiraruga ri ciana ri ni ikuria na ni ikuhuna okay riu gacoka koria nyina mbui atiri nyina mbui weri we mwega ni urenda baki lo kuigwa tonge kunya baki one weri we mwega riu akorwo ni mwega gakwira atiri ni ndi mwega na kaingi mutu gwa atumia ni ndi mwega agakira McGregor akauga atiri icio ni cio ngeithi cia mugi agetuo Mugikuyu ageithanagia we mwega riu nyina mbui urio we mwega akauga ni ndi mwega agacoka akauga ona ndiraciragia ni gacaũ gakuguthire joterega kujuria kande mwega waira mainjere kidogo ciana ile hari iko-inĩ ciana ile hari iko-inĩ irio ndũngĩnyita ni ruthiomi ruhithe na ruritu muno njiraga andu atiriri ruthiomi rwitũ ri niruo ruhithite hitho nyingi muno cia ruriri rwitũ na kaingi na kaingi ria tukwario no horo wa thimo ri ni ukuigwa muthuri auga atiriri
he thene igiri akagorani ya gatatu ndarikagia thene igiri neyo iria iri uhoro ri iyo yerwo yatigwo ya gatatu ri niwe ri no horo niwe rakwira atiriri thene igiri na ya gatatu ya kagurani guku tuturaga kuguranagwo ukerwa atiriri na nitwambiriirie kirira guku kuguranagwo ri muthenya ni uri marungo ati wona wokira rucini ri ta muthuri ri wona weko ogwo ri ukeyuria tondu mwene nyaga ni ahe muthenya uyu ndi uture ri muthenya uyu ri nguruta wira uriku ni ati agwika ni ati agubanga wira uria nguruta ugakibanga muthenya wira waku wa muthenya ki mugima ni ithaa ria rucini mutaratara wa muthenya wira wa muthenya ni wabanga ciekinya thaa thita gicunji gia keri kia muthenya ri ti meraho hindi yo kwarahwo ri mahiu ni maraha na andu ni mahuruka ri ta mwene mucii ta muthuri ri no mwaka wicokere uria atiriri kuma rucini ri kinya haha rio riegera ri shagalala haha ri riegera ri ni ati ajikite hari maundu maria ngubangite gwika muthenya you take stock haya ugakiroroko na hari wiro ria akorwo gucimbaga ni njimbite kinya haha na hihi haha hatigarite ugatara wiro ria ukubangite ukuruta na hari ukinyite ugacoka ukoya riu gicunji gia gatatu kia muthenya hwaini ri kuri mathaa matatu ma hwaini ni makengarithi mathaa ma makengarithi mathaa ma mirugiaka right mathaa macio na riu ari githwari ta mwene muciiri ni mwagiriirwo kwiyuria iri tondu mahiu ni mainukari iri tondu riu ni ria thwari wiro ria ngubangite wa muthenya uyu ri nginyitie ha again you take stock right haya ugacoka riu mathaa macio wa take stock ri ugakimenya no muthe wiro ria ngubangite ni ndarikia ukaigua ni ndekuria ngwagirirwo na gwika ugacoka ugoka mathaa ma hwaini ri mutumia githiti hindi arakiruga wari wira wa mutumia akiruga ri nake muthuri aikare thi na ciana cia ihi amahekirira ni ndai ni ngano right kahinda kau na ndai na ngano citu ri ciari no tonga munene muno ciana igakura ciuyu gwikaniria ndai ciana igakura tariu twekaga uguo turi anini ri ni twakinyaga handu tukirana hari athuri twaikaraga nao baba ni akuite hari athuri twaikaraga nao magatwira na riu ni ngwenda murumane morani yake twitane ngui acha ngwenda mwitane miti ya githaka weta mundu mugumo uri ungi akaga muringa uri ungi mugu riu tukirikia session iyo ri gutire muti wa githaka tutoi na gwitu githa kwari migunda kwari na ithaka nyingi muno so gutire muti wa githaka tutoi tondu nitugire na session ya ukagweta rita ria keri ukerwa we kigacwa ni wahitia so kahinda kau mutumia ararugari na cio ciana ire na ithe wao haha mahinda maya turiri mathaa macio ma hwaini irio ikihia ri muthuri agirirwo ni gukorwo na ciana magika homework magika homework tondu thino mwe twinaguo na generation ndikuga ni generation ya Gen Z no na aria marari mbere yitu ri mani maria marari thutha witu ri aria marari thutha witu ri wira muingi wa muci urarutagwo ni maid urika homework na ciana na riria muthuri kana mutumia areka homework na ciana ri ni agiaga kahinda ga kumenya ciana ciake
ni akwona uyu ni arathie kahora, uyu ni aratengera, uyu ni araria uru, uyu ni araga gitio o hau magika homework. Na mathaa macio ma hwaini macio mu kuruta wira ngano na Ngai hamwe na ciana yari kirathi kia bata muno kia muciari na ciana ciake. Nyihia hwayo kunyihia hwayo ku nigetho ricoko thie itena ria gatano ritagwo kiugo kia ngoro. Kiugo kia ngoro kia muthuri. Kiugo kiu kia ngoro kia muthuri ri ni atiriri ni uiguire handu werirwo kamugunda ukugura. Ndungithiurugirire mutumia umwire ndona mugunda kundu tukugura. Atumia ri reasoning yao ri ti undu umwe na itu. He muthuri murata wakwa kuria Thika mutigaire athire akiona mugunda muthaka muno agiuka hwaini akira mutumia atiri hi nyonete mugunda na nitukugura. Mutumia akimwira na ningwenda ukanyonie. Makiroka magithiururuka mugunda mathiururuka mutumia akiuga atiri o mugunda tutikugura. Akiurio ni muthuri niki tondu mwene ndangiendia mugunda mwega to mwene ndangiendia. Ai maraga kugura to ni mwega ni mwega muno gutire mundu ungitikira kwendia mugunda to uyu. So what happened? Muthuri erie mutumia atiriri mwana wa ithe witu ketuge atiriri maundu maria mangi mothe turi ngwataniro no hakugura mugunda ri reke twage ngwataniro. Mutumia ucio athire kuo mugunda wagurwo na wakwo. Ni kuri maundu tari matuko macio matene ri ungiuma hwaini ukiuma na kuja kuri athuri aria angiri ukiokore muruthi kihingo-ini ri ndungithi nyumba ukere mutumia ni ndona muruthi haja no riuma gucuthiriria angiuma gucuthiriria ni ugwati. Muthuri etagwo guo na ona ugwati hau njari aingira nyumba ageta ihii ciake we tetangania kahora itangania ihii ciake cioka ri njamba agacira na haha njari muruthi na mutikere manyira manyu reke twambe tudiru naguo madiru na muruthi moragari ndio maricoka guka mere atumia atiri wira uria turutite ni munene muno. Sadly muthuri niwe mwene kioneki kia mucii wake na thino kuma hindi ya Kaini na Habili guturaga oragi acioneki. Vision killers. Diria mundu gwitwo muro wa Mbui wathuguda dona ndika biashara ingihura we wiki ndika biashara na no nyone wira nikamute hado na no ngure kamute gaka na nyendie na nyone mbeca. Ndungithiukiraga andu ati ndina muti ndironire na ni ngugura na ni ngwendia mbeca. The moment you do that ni we anika na kioneki kiu giaku ni gikuragwo. Advice ni atiriri wagia na kioneki ri abori mire kioneki giaku abori mire riria gikagacira ri reke andu monage uri ureka hari thiku turari nacio atumia marathia gwetha kirathimo kuri aciari ao amweretho we one kareta go kamweretho twahuranire nako atumia ndimeraga atiriri waya guthie kuhoya kirathimo kuri thoguo nogire arataku othe na ti othe marakena ni undu uria uthiete na mbere ona ti othe marakena ni undu uria marona wakiye aciari aku. So riu baba gwa gikurathima akiuga maitu ni ndakurathima kuri makoragwo magitua mata tu kirathimo kiu kirwora. So ugigathie gwetha kirathimo ri ye wiki tio kururania to muhako twirage wagurira nyuko gacukari ugathie ukiraga thi yothe ni ndiragurire maitu gacukari to muhako gathie ukiraga ni ndiragurire baba gacati ti andu othe magukena. He muthuri wa Nderire baba akua anjiraga muri uyi ni ndirona ni gukura na ni ukaruta wira na ni ukagia na indo no umenye oro uri urathie ukigiaga na indo no guo thiaga ukigiaga na thu no ririkane macira matigakorwo makuraihirie
Ngĩandĩrĩ cira ũkoragwo na gĩtonga. Ĩragĩcirĩra kĩ? Cira ũkoragwo na itonga. Kiugo kĩu waria nĩ kĩa bata. Mũthuri wa Nderire arohurũka ũhoro. Mũthuri ũcio was a very great friend of mine. Wathekaga kahora ũgwĩtwo Gigi Kariuki. Gigi Kariuki Wakũrĩa Laikipia. Kwĩ mũthenya akorire ndĩnyitĩte o kĩnjũria mũndũ wa Mbũi nĩkĩ nĩ aragia kahora mũno Gigi ndegũmagĩra kĩmwa nĩ kaũndũ ndarĩ nako agĩtheka akĩnjĩra ĩno nĩ hĩndĩ indo cianjia gũkũnyita moko angĩkorwo nĩ wambĩrĩria gũikara ũngĩkenekora na cira na gĩkore na thirĩ wambĩrĩria gũtonga indo nĩcianjia kũnyita moko tũgĩcoka tũikarĩte hau tanyita hau na indo cia mũndũ mũrũme-rĩ itinyitaga moko itarĩ mũramati. Indo cia mũndũ mũrũme nĩciendaga kũramatwo itinyitaga moko itarĩ mũramati, na mũramati wa indo cia mũndũ mũrũme-rĩ nĩ mũtumia. Na harĩa hangĩaugire atĩ mũndũ ũtarĩ thiri akuagĩra moko-inĩ ma thũ ciake. Mũndũ ũtarĩ thiri akuagĩra moko-inĩ make makĩũraga kĩoneki gĩaku. Makĩũraga kĩoneki. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gwĩka ũndũ reke andũ mamenyage ũkĩrĩkia nĩ matige kũmenya ũkĩambĩrĩria. Tũtirĩ tũretambũrũki na nĩ wega nyambe njuge nĩ njoketie ngatho makĩria kwanja nĩ ũndũ wa Inooro FM. Nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 Inooro FM na nĩwe twambanĩrĩrie nao. Koguo niĩ ndĩrekũngũĩra mĩaka 23 gũkorwo ndĩ Inooro-inĩ na nĩ ngakena mũno. Koguo nĩ wega tũmaririkane mambĩrĩirie mbere itũ TV mĩaka 10 mbere na njuge njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci. Niĩ ndĩ mũthuri mũngarĩ wa Mbarĩ ya Nyaga, ndĩ mũthuri wa rika rĩa Mwangi, nyumĩte gĩthaku kĩa maitũ Nyambura, na njuge nĩ ngũcokia ngatho iria tũkwĩragwo na nĩ njuge nĩ ngenete tondũ wa gũkorwo twĩ gũkũ. Na nĩ tugaga kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũtiũkaga kũheana ciugo nyingĩ, twĩraga mwĩroreri witũ kiugo kana tũkaria mũno no harĩ ũrĩ nyitwo kĩmwe na kĩmũteithie na one haha nĩ oraga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria twaragĩria mwĩroreri witũ nĩguo arore harĩa we aregenyũkĩte acoke raini-inĩ. Ndirikanie andũ ona he mũndũ ũgwĩtwo Mũcemi tũmwĩtaga Sonko wakorĩa Naivasha. Mũcemi Sonko no ũrandirikania kana tũrĩ ona Ituĩka na nĩ ndorĩtio ũhoro ũcio o haha. Ona arĩ o mũthuri wa Rĩmuru wetagwo Kagwathi wa Rĩmuru nake no aranjũria Ituĩka-rĩ tũririkanie nĩ rĩarĩ. Hĩndĩ ĩyo twarĩ haha tũtingĩamaririkanĩtie Ituĩka tũtiarĩkĩtie kũbanga na nĩ tũthiĩte mĩaka 3. Ũyũ nĩ mwaka wa 4 tũkĩharĩria Ituĩka na ndundu ciothe cia rũrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ hau, no ũkorwo ũtarĩ hau in person, no he mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra kĩama kĩna andũ aingĩ thĩiniĩ. Kikuyu Council of Elders mena andũ aingĩ thĩiniĩ, athuri a mĩhĩrĩga 9 me hau, aramati a Thingira, Maina and Mwangi Trust me hau, Ihiga rĩa Thai. Twĩna andũ othe na tũthiĩte nao ihinda rĩu rĩothe tondũ Ituĩka-rĩ ti rĩa mũndũ kana andũ, nĩ rĩa Mwangi na Maina. Mũthuri wothe Mũgĩkũyũ ona ti rĩa 1 term kana 2 term, nĩ mũthuri wothe Mũgĩkũyũ ũĩ nĩ wa Mwangi kana nĩ wa Maina, tondũ nĩ Mwangi ũranengera Maina wathani na nĩ mweri 15 December, mweri wa Gatumu. Na ndauga ũguo ndĩ chairman, koguo
tigwiciria ndireciria nä gwä mukonde ndikuga undu ni watho na secretary general wako eha koguo riu ofisi yothe handu ariko na mweri 15 niguo tugakorwo na igongona ria ituika na nä tågakorwo na igongona rä u rä andå othe må korwo wa Nyagathanga mambura ma andå othe mweri 22 muingi wothe kuma Ngong'u nginya Karimbatura nginya aria menja wa itoka cia bururi mweri 15 igakorwo ari igongona ria thuri mathioya magatua ciuma na mathia maigo haria kari ciungu okay haria mathia maigo na magatua ciuma itunganire ri hekaru ri hau getagwo kari ciungu itwe 15th hau niho igongona hau niho igongona riri riria rigakorwo riambiriirie Karura ritigakorwo riambiriirie hau tondu kwi njui iria ciegaki kwina njui igiri kwi njui iria cie Metumi njui cigana igiri na he njui iria cie Karura kana Kabete njui cigana igiri no andu maguthi makimenyithanagio tondu twina kindu gitagwo rukuma riu kindu gitagwo public participation andu kumenyithio na kurehe maoni mao no andu ayo the twinao ri acio tutwaranite miaka ena ri tikuga hai kaundu kamwe yani moe maundu mothe kana mekirite maundu mothe rege kaundu kamwe ta kau uraigua muthuri ucio akiuga gwaturaga uhoro wa kamweretho uhoro wa airetu ati mathi kuhoya kirathimo nacio mbirire ikiendelea kuingiha bururi-ini tondu rathi ukauga ni ndaheirwo kirathimo na ngirwo ndi indo cia ciana ciakwa mambiriria kuria ri makigwa muno tukiambiriria ta thuri tugiukira na tukiuga kamweretho kau kena maundu matari mega tondu uhoro wa guthi kuhoya kirathimo na ni njokagirira muno no uthi ukahoya kirathimo we muiretu tondu ri muhiku no rute indo nyingi gukira na mundu uri urathi kuracia ti kaundu gaka gathiaga na itheru ati soda iguaga mundu agikwira tariu andu angi ndamoragia riu were niwe mukuru aca ni mwari wa maitu na ni ahititie muno tondu ni anywirirwo soda mbere yakwa ukarigo uguruki ucio wa soda ri soda is a refreshment soda atire handu ya kurathima kana igongona ona kabange njiri ni anywirirwo curu mbere yakwa no riu kunjira uhoro wa soda uiguage mundu akiuga ndirahingũrirwo ni mwari wa maitu soda ni aratwarire kireti 5 muthenya ungi riu niki arahingũrire hau koguo igongona riri ria atumia aya matari ahiku aria me rũrĩrĩ-inĩ thĩinĩ wa ituĩka nĩ rĩroretwo na nĩ makamenyithio rĩa rĩtio atia tondu ona rĩu ũguo kũrekwo angĩ mareka drama na concert ũkorage andũ ndaiguire angĩ magũraga nyama ndikuga nĩa magũraga nyama mbucĩrĩ magacoka magoka na mbũri ĩkarengwo matũ nyama iria cia mbucĩrĩ ciaitĩrĩrio thakame ya mbũri ĩyo cigatuĩka nĩ mahingũra ni ndirari uhoro wa kuhuhutiria ndirari uhoro gwikitwo madoido maria igua akiuga madoido na drama na concert cirekwo ni andu na icio ciothe cierekagiria andu mbirira-ini uguo ndirakwira ni undu andu maunjirite mekite ugacoka ugakora andu matirenda kumenya muiritu uria mukuru kana ni amahingurire kana nyina ni amahingurire uria wona muthuri aroko ihenya oya baba oya maitu oya na othe ri ugakoraga mucio kerwo atiri riu ri gwitu ri baba ndari ho na mami riu turenda tondu oria riria bara yambiriirie riria mambiriirie ugurani makiambiriria itheru na itheru ria kurugana kwanja hau ni handu horu muno tondu andu aria marugana ni tondu riria wakiruga muiritu uria munene mukuru gukira ndu akimutua kiugo na wa munyarara na wa muikia nja eri wa muonia we na ti wa ona uguo rehetwo ni mwene nyage mbere ndurenda kumenya we riu nduri na thina nawe wau na mugiro na he maundu maria matigirwo ni gikuyu maunduire witu tugaga nicio ituge cia unduire witu gutire mundu ngenyenyia auge gaka ni tukweheria
kana he maundu manini maria ta riu kuringana na mburi na nä twarirwo hä ndä wengä å horo wa mburi na mbeca twatua mburi nä cirä å kaga ciä mbeca tondå na rä u ona ngä ndehera mburi 100 gwakwa ndingä ona gwa kå iga ona nguona arä må rigo nguona tarä nä kå rakara ngå rakara makä ria ma å rä ngä kena rä u å ngä rehe mbeca rä hä ndä ä yo nä tå kuga mburi ä mwe twamä tua mbia cigana koguo he maå ndå tå ngä cenjia ta å ndå ire witå mä giru ä rä a ä tå raga ä rä aga andå ä tagä rwo nä gå korwo ä kä marä ihinda rä rä no he itugä iria cia å ndå ire witå tå tangäenyenya tondå ta rä u gå tirä må ndå å ngä å ka haha kana thiä arå gamere andå ake tathikä rä riai må hä rä ga witå twauga gå kå gå tikaracio ndå ngiuga å guo tondå nä gä kå yå kä u nä gä tugä å tangäenyenya ndauga gå kå mwanake witå wothe må hä rä ga witå wa mbå tå tikarua aca gå tirä hä ndä å ngiuga å guo tondå kä u nä gä tugä kä mwe kä a må gä kå yå na kä u gä tingäenyenyio ta rä u å raigua airä tu na ndä racokera hau tondå airä tu aya matarä ahiku rä rä a marauga twathi kå haya kä rathimo nä marekä ra nginya aciari ao makamarä thia kä agararu na waciari acio å gakora nake må ciari å tarä na thä na arauga nä ciå ke nä arä oke na å gakora angä nginya mendetie må irä tu å mwe nyå mba igä rä å karigwo thoni å yå rä waigä rä irwo igå rå waguo nä ke na acio aingä ona nä memberera-inä na githä ndå kuona especially andå aya aitå anyinyi nä megå kä rehe thä na må no tondå wa rä rä må irä tu anjagia kå rehe mwanake fulani må ciä nä aronwo na mwanake ng'ania kä mwanake nä arä thiä maikara orobacadeni akavanish kanyita kanyamå gaka må thä ageka å guo ithano maitå nä arä tigä rwo 2 kana 3 you know Basadeni mwanake å cio agathiä ucio å kareho ningä gå woka å ngä atä rä u å cio nä we woka kå raci rä rä ngunyä irwo ndanengererwo gå kå rungu rä njugaga atä rä rä na nä nderire angä tå rarä na angä kwanja tå cirä te wega må no andå nä maretä kä ra tå goka tå gaikara thä tå gacira na no nginya rä u andå macire ndä ramera gå tirä kä ndå kä ingä raga å thoni gä tarä na gä tå mi mwanake å yå woka tarä na rä twa na gä tarä kä a bata kana gä tarä na bata mwanake å yå kana må thuri å yå wokire må kiuga atä å cio kire å gwitå kå menya må ciä onake rä o 5,000 arehire nä kä gä atå mä te oke kwanyu aregete gå ka gwitå nä kä kana kwa ndagä tarä må ngarä å witå kana kwanyu githä ndå kire kå rä a tondå ena må irä tu wa må ciä å cio onakwo gå tiarä å thoni rä kå ringana na å rä a andå maä raga okire kå u nä kä akä rega gå ka gwitå 5,000 arehire rä amå neire nä kä tondå nä maugaga ndarä kä ndå arehire gå kå no 5,000 å gacoka å koria må ndå okä te rä 1975 no 75 miaka 50 75,000 rä ona å ngä tara mbå na ciringi 500 rä ciarä matatå nä tuge ciringi 300 ciarä matatå hä ndä ä yo 5,000 hä ndä ä yo nä rä o ndaracagia 1975 1972 no nä waigua 5,000 ciretuä ka atä no 5,000 arehirwo tondå aya mararia rä u marasi convert rä u marathondeka tondå nä hä ndä tå raria rä arehete o 5,000 no å ngä coka hä ndä ä yo tondå ta rä u ona kå rä andå na hena mbara ä ngä nayo twagä rwo nä gå ikara thä twecirie rä rä a ciari mathiä rä no wagä rwo nä gå twarä rwo indo na nä kä å ria kä rorio må no by the way tondå rakora aciari mathiä matirä ho må irä tu nä arenda gå thiä kwao kå gå rwo nä må hiku magathi makerwo mamawe nä å horo ya indo ciothe mama wa må irä tu nä å horo wa indo ciothe akoya rå racio akoya indo cia må hä rä ga akoya indo ciothe tä nä wo kwendagia u må irä tu wa mwarä wa nyina aciari tå nä makuire
Uyu nwe wendagia iritu guku na ni uramenya kihege korona ithe ndu mwe ati muthuri yehera kihe kiu gioke kinengerwo runo kinengerwo mburi cia keheo mburi ciothe iria cikuheagwo ithe icio ni cia nyumba cioyo citwarwo kwi muhiriga cigeke muhiriga wena indo ciao hena indo cia mugendi wa ithe hena indo ciothe iria ciagirwo ni kunengerwo muhiriga na nde ya muhiriga na njohi ya muhiriga na indo cia muhiriga no urakora mama goka kwanja ugakorwo ndungi urekwo maitu ndari mugure niguo andu marauga maitu ri ndari mugure ni turenda guthi kugura maitu mugukora u mugakora mama tona waciari matiriho brother ya maitu guo na githe tuo mugwikora okay ni wega mugathi na mbere mukamune indo na mukarikia maundu agacoka no ari ukendie mwana uyu wa mware Dio kanona edia mware wa nyina acoka edia ciana cia mware wa nyina na kendera ikara andu dio niki kiratuma no riumaga ari gitutiga tondu ni ambiria kuria indo atoe tugacoka tukaingira angi nao matirenda kuigua ruracio matirenda kuigua njohi ona ya muhirega tondu mathomire ugakoronge arauga guku ndikwenda na nyina aguritwo na njohi na mburi agathie kauga nie ndikwendo maundu macio nie ona muranjira na njohi eno arauga ndarenda ni itu ya undu ire witu erugitwo na igwa na uke na mai maroe na sukari kana ngogoyo iri ngi aranyua kanitha-ini ndoe ni yake ndoyo ni ikiritwo preservative cia muhiriga uriku kana ni kigikiritwo no ungerauga gutingithinjwo nyamere aragura mbuciri ri thikũ ici ndũngĩthĩnja mbũri ũige mbucĩrĩ mũithĩramu atokĩte arengeke auge bismillah augiri atĩa koguo nĩ ũkwenda ĩrĩa ĩrongoreirio nĩ mũithĩramu no ĩno tũronga gwaku kũrongoreria tuge kĩng'ũki gĩkĩ kĩehere ndũkwenda ĩrĩa ũrarongoreirio nĩ mũgĩkũyũ no ĩrĩa ĩrongoreirio nĩ mũithĩramu ũrĩa ũkagũra kilo 3 ũyũ augiri atĩa hĩndĩ ĩyo tondũ ngoima yothe nĩ nongorio mbũri yothe nĩ nongorio ũrĩa ũrengire ngingo rĩ augire atĩ tũtiũĩ no ĩno tũrauga ũkĩiguaga rĩ nĩ ũraturwo nĩyo na nĩ twaugire na tũgĩcokera na tũgũtũra tũcokagĩra atĩ ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ ũndũ wa tĩri witũ thakame na Ngai witũ atĩ rĩrĩa twatheca ngoima yaita thakame tĩri-inĩ Ngai nĩ hokagĩrĩra agatũria nĩ atĩa mũrenda tukamwĩra nĩ bũrũri witũ wĩna ng'aragu akauga kũrogĩa bũthi tondũ thakame na tĩri na Ngai nĩ maragia na no kĩaririe akĩũria Habĩri nĩkĩ thakame ya mũrũ akĩũria Kaini nĩkĩ thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩrandĩrĩra tĩri-inĩ tondũ nĩ thakame yaragia no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwaragia no thakame yahutia tĩri-inĩ ageka atĩa agokĩra rekei andũ metĩkĩre magongona ona kũu kanitha-inĩ rĩ kĩrĩkanĩro kĩu gĩothe githĩ ti magongona kuma Genesis nginya mũico nĩ magongona ma Mũyahudi nĩ tũcokererei maitũ ya ũhoro ũcio nĩ mũritũ uyu nĩ nyamũ wa njoka mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ arikarĩra Maina ũciarĩtwo gĩthaku kĩa mũtumia ũgwĩtwo wa Kĩũrũ njiarĩtwo kũrĩa Kĩru no ndĩ mũtũri wa Thĩka hau harĩkĩrĩria mũngarĩ witũ ndĩna ũndũ throughout this week ũkoretwo ũkĩndĩa thĩna na nĩ ngoretwo na thĩna mũno in fact not this week ona kiumia kĩu kĩrathirire ndecirĩtie nĩ ngũgĩa na kahinda Friday njuke ndĩitũrũre tondũ niĩ nĩ njeraga matũra-inĩ mũno na ndaga gũcera matũra-inĩ rĩ nĩ ngoragwo nĩ andũ maumĩte matũra-inĩ mũno matiganĩte na kũrĩ ũndũ
ona riria ndathiurukaga Kiambu, Murang'a na Nyeri 2015 to 2020 kuri maundu ndonire na matire mau magoro-ini yakwa na ndina ciuria ngoretwo ngiyuria niki gitumite ati na guku icagi-ini mbirire iria nyingi iri micini ya andu ni cia arume. Why? Diwe no wathie giko-ini giki gitu ri thie gwitu Kabete ta Kabete ri mauga githuke ni kiaregire mugunda mbirire iria nyingi ni cia arume ati githuke ni kiaregire mugunda ni kimunyo kimunyo shusho isi twino ndu gikuyu-ini na turonekana ta tutarawiciria niki kiraturia nigetha gutuike no arume marakua ri tugukinya hau Mungari akugwetete tugithoma kirikaniro wira kuruta magongona wale wa arume yegu gikuyu-ini wira wa magongona ni wa arume tugicoka kirikaniro-ini arume ari othe maremeire Ngai ni maherithagio aria makararirie Ngai ari muthuri wetagwo Simeoni ri erirwo ati mukania kugia na mwana iyo waciara Johana Mubatithania akirwo mukaguo ri ni akugia na mwana akiuga gutingihoteka ekirwo atia agetumwo kanua mieri 9 ndaririe na aria angi othe manakararia Ngai kana mana dauti Ngai kirikaniro-ini ri Ngai ni amaguthaga gikuyu-ini ri aria othe manakararia Ngai ri Ngai ni amaguthaga niki. Number 1 maritwa maria Ngai etagwo ni mwathuri metagwo micii kwao baba awa niwe ithe ni ithe witu ono ithe witu oni baba oni awa maritwa macio ri Ngai etagwo ri ni mwathuri metagwo micii kwao. In other words makoragwo marugamite handu ha Ngai ithenya-ini riu riria marega kurugama handu ha Ngai ri ucio mahete umatuite maithe nigetha na akamahe mbegu nigetha ithereme ri no muhaka magiguthwo ni Ngai. Ndungiaga gwathikira Ngai. It doesn't matter ni dini iriku uria wetagwo Ngai ungiaga uria andu metaga Ngai ri ungiaga kumwathikira ri no muhaka ungiguthwo na mwene nyaga ti ngurani na Ngai ria ingi waga kumwathikira no muhaka ungiguthwo na andu aria maraguthwo kaingi ni arume tondu nio magirirwo ni kuruta magongona maga kuruta magongona ri Ngai akona handu ha kwerithia mutumia na ciana ri weri ni ukwamborwa ri wale orware warwara ugatugia roa faina riri ukaya gukua ona indo iria urathukumite ona indo iria ciothe urathukumite cia kuna cito ugakua no gakua kinya citu na ithuĩ tutiri mahĩtia twekire no ni undu wa kuremera Ngai no karia thina muno na nikio umuthi uyu I am convinced beyond any reasonable doubt ati mbirira ni guthie na mbere na kuingiha micii-ini akorwo arume athuri aria mahetwo wira wa magongona matikuruta wira wa magongona thini wa micii yao Ngai ndagwitikira kuherithia andu aria matehitie mundu angirwo ni gikuyu wagirirwo na gwikona uge ndigwika mugikuyu ndangitira giguthaitha hega kanda gakatuni strip getagwo waya nuri wakona waya uthie barabara-ini agakora muiritu makageithania akamuria riu ri ndukihe namba yaku ni ndikwariria muiritu akimwira gukuhe namba yakwa niki tondu renda ate ndirenda ndikwariria
wayaka okay akorwo ndugukienda kuhe namba ri giikare waya gathia agetwo ni muiretu atiriri nduguthaithaga waya koria atiriri ndigithie interview wabici-ini njirwo ni ndagwa njoke ndindage hau ruthingo-ini niguire kwaga kurengerwo thambu so mundu erwo ikona igongona riri ni ribatarainie rike uregeri igika atia no ngurire ndagutigira Ngai na riua na tiri no riu ri mungare witu ri to ni murathi barari kuma gukinya haha kirere cio kana kuria kungire ndikani muno na bũrũri witu na andu aingi muno aria andu metaga aguruki muno by the way muno in fact ginya na Naivasha itu Thika Road iyo ni ndĩreyũririe no andu acio aingi ti uguo metagwo aguruki no andu aingi matwaritwo bara ni ndwari no andu aingi anyita hau njirigite gutwarwo kango kiria mundu gwitwo Dandora dump site ni athuri igana dump site ya Dandora tukiga ngari ngirwo ndukarie na mundu reke ithuĩ twirorere tu macho tu dump site ya Dandora ri niri andu aria mathia gwetha maratathi nigetha mendie niri andu aria methaga na ngiona plastic ndagikua niri andu aria methaga plastic nigetha mendie niri andu aria methaga cuma nigetha mendie no gatagati-ini kau ri ni kuri andu methaga mbugu yogo ala ni kuri andu methaga mbugu yago yogo dump site tondu riri muiritu kana mutumia aciarira maternity pomwani ena mbugu guoko yogo metronia gwikate kana nazi gwikate ikioha dustbin mundu waciaritwo watuitwo ari mundu mugo na nijue ni kuri ago karundo marathikiriria mundu waciaritwo ari mundu mugo ikirigia Dandora maturaga dump site-ini ndari kindu magana kio ku uguo turauga uguruki ndari kindu magana kio ku na agakwira ku agicaria kuri makuagira Kang'oki Thika agicaria na ndanathie Kang'oki ngaikara ithaa rimwe kana mathaa meri ngerorera andu ukona mundu athiururuka ni arathia akiriaga giko kiria kiri ku no ndariumira na kindu athie kwendia maratathi mena maratathi mao ithu acio mebara one andu makauga ati achunga huyo ni msanii njigua regu magetwo wasanii ni msanii ati huyo ni msanii riu acio mebara ndaramenya kana bara kana mwana bara ri ungimurugamia warie nake ri ni agukwira ari kindu aretha no aria angi marathirwo ni andu aigana mathireire ndemu-ini ni andu aigana mathireire njũĩ-inĩ citũ mwena wa Kĩrĩma muno aingi muno ni andu aigana mecurĩtie ararongorerio guthi mũtĩ-inĩ ni atia twĩkĩte nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩyo tondũ nĩ kũhĩndĩ ndĩroragia mĩtĩ ĩno rĩ ihũrĩte gũkũ rĩ he mũtĩ ndaiguire na gũkũ Kĩrĩnyaga weitĩrie andũ aigana 27 muti umwe ogĩtagia na ndũngĩtemwo na andũ matirĩ ona meka igongona no rĩu ũrĩa andũ mareka rĩ tari twigite guthina mungari ndakire ha no ngakire Meru aca twathie haria Kibingoti Kibingoti ni wahona ni mbere ya Kibingoti ri githi hatirari na miti minene muno ya migumo na merurite gakura mithare right ni barabara were njagwo ri twathire ho tugikora thuri tugikora na representative wa contractor na China mo China tukimakora
twarona twathiururuko twaria na thuri miti no ina makiria ma miaka magana matandatu tukira thuri atire na contractor muiritu ra representative wa contractor miti no ri ina bata muno thini wa ruriri rwa Gikuyu ikayu guo kinyai makinya matatu mumieherere right tondu uri ugutema ni ndaugaga uri ugutema miti no ri nake ni agukoma no ndiraria ni njui kuri andu akivingo twaragia TV ni kwa yani ni twarehago na kuri andu akiri nyaga moyo horo uyu okay ti undu ati uri hitho-ini ni twatiga twera andu na ithie twaria twina ta mongari witu ri tukerumia ngari tugithi tukiambata kuria twathiaga mahoya thutha wa mweri umwe ri tukigwa kuri athuri marathire kuri mundu gwitwo contractor marathie kuri DCC maraheo besha maragura ndurume na maroka guthinja aria mokire guthinja ri umwe ikarire giti uguo ri akeana statement kiagwire na thutha oyu ri au oyu atwaro thibitari ri ndaumirire andu aingi kirinyaga ndikugweta ritwa wathe wauma hau ri nginya mbere ine yathire mitio yathire na andu acio aria tukumenya na andu ni matiga go tondu andu marauga I don't care kiugo kiu I don't care na no igona musaina ye mwenye ni egukite athikiririe ona okire na twamwira acoka okerwo ni andu angi thutha ucio arwo acio ri acio no matiramenya ni nyu muraruta mbeca nowe aya mararora ati no uraruta ithu tuthiendaga ona nduru na tutiagithiete na mbia ciao mundu athiete na ngari yake na no na mugari itu na murau wake wanyuaga bia ngari muthuri ngari muthuri yakwa no yake ri ya kugukuma yake ni ya kuhaisha na no twathire na tugikinya na tukimera na ithu twamera no guthi twathire tutiamerire tugikara hau twamerire consequence na maundu maria magiri repercussion iria cingiuka nake na tugithie makiuga gutiri undu ungi tungikana ni tugukiruta mburi muke mwike ni ithu turarugamirira tukimera na mwarugamirira ri maya nimo maundu maria maguka no barato niyo yakora kigongona giki ketangihera tu hanini o makinya maigana ona mita ithatu tu mweherere iyo no murona hinya o design gucenjia mita ithatu no na riu maundu tondu andu ni marathi makaga yani dio kani kura morire muno magikorwo ru na gucoka no ngitonya muno mutitu gatuika ni njira ndaya muno ya mundu no atonye mutitu muno no ni kuremera Ngai tondu riria ware tondu riri maundu maya twaragia haha ri ni maria Ngai atigeire maithe maitu ti maitu na ni mandiganiro ni kureherwo tureheirwo matigirwo maithe maitu magikwa magitunengeraga na ithu ni tukumatigira tutigire ciana citu no tungikinya handu tuge ithue riu macio matigirwo maithe maitu tutikwa tariu ngicuthiririo na kirekaniro-ini ri ngithe nduiguaga andu makiuga Joshua Kerwo oya ihiga hande rũĩ-inĩ anga rĩtuĩke kĩririkano ati niho Ngai atũringirie rũĩ githĩ onao matirĩ na maithe mao marĩ kuo makauga nĩ Joshua werirwo na ithuĩ nĩ tugaga nĩ Kĩmathi werirwo nĩ Kenyatta werirwo no werirwo no tondũ rĩrĩ njugaga Simon Peter no nditingomio nake Johana onake ona Joshua na Mutha Kĩmathi mathenge ihura General Kago othe nĩ ngomi nyũmũ no tutire bata na citũ ona iria ingĩ nĩcio tugaga nĩ saints kwanja icio nĩ theru citũ nĩ fake gũtirĩ kĩndũ kĩũruta kwaga kũririkana icio ciothe a St Peter na arĩa angĩ no ũririkane ona ithuĩ twĩna maithe maitũ merirwo ũndũ ona harĩ andũ mainaga nyakenyua kenda makauga
na baba kĩnjĩra wa mbũri ndũikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai baba kĩnjĩra inyuĩ-rĩ ithuĩ na mwĩroreri ũyũ atwĩrorera we ũkauga baba guo akwĩraga atĩ tondũ no nginya hingo ciothe ugage baba kĩnjĩra baba kĩnjĩra kĩrĩra simply nĩ ndiganĩro kĩrĩa tũheanaga nĩ ndiganĩro tigitwo atĩ tũũni atĩ tũtangĩgĩthondekera karĩra gaitũ haha twĩthondeke special gaka nĩ ka VIP nĩ gaitũ gaka nĩ exclusive gaka gakorwo na kĩgoci gũtirĩ kĩrĩra gitũ kĩu tũraria haha no ũgũrani na njugaga ũgũrani nĩ ũrĩ mĩtaratara na mĩtaratara ĩyo ndũngĩcenjio no ũngĩkorwo we ũkĩte na kĩ na wageria kũmĩambĩrĩria na thutha ĩgũgũteng'eria ĩkũgũthithie thĩ ona magongona-rĩ nĩ marĩ mĩtaratara na ndanagweta na gacokera igongona rĩothe no mũhaka andũ moranie rĩrarutwo nĩkĩ igongona rĩrĩ ona mbũri ĩgĩkua ndĩkĩũragio yakua kĩ ona ndũngĩgĩkora mbũri haha ũrĩe na ndũngĩtuĩka atĩ o harĩa wathiĩ waigua nĩ hathĩnjwo woe kahiũ atĩ werekere ũkarĩe nyama na rũhĩa igongona rĩothe no mũhaka twĩyũrie na gĩkĩ nĩkĩo kĩara kĩnene nĩ rĩa igongona rĩrĩ rĩrarutwo nĩkĩ tũcoke tũranie nũ ũraruta igongona rĩrĩ nũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta tondũ naguo gatagatĩ-inĩ gaitũ Agĩkũyũ-rĩ nĩ twĩtukanĩtie mũno nĩ kũrĩ magongona mararutwo nĩ athuri matagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ athuri nĩ kũrĩ magongona mago nago nĩ mĩthemba mĩingĩ ingĩtua gũgũtarĩra Gĩkũyũ-inĩ ndũngĩoya kahiũ na ndĩreciragia mũthenya ũngĩ Mũngarĩ tũkĩaria ũhoro wa ituĩka no mũhaka tũrĩtake inventory yago aruithia mathaga macio tondũ uruithia nĩ ũgo nĩ ithaga rĩu no mũhaka tũrĩtake inventory ya ũturi nĩ ũgo na njĩraga andũ with the light touch kũrĩa Mwĩmuto nĩ kũrĩ huko no ũngĩtara mũndũ ũrĩa ũtegaga huko Mwĩmuto nĩ aigana wagwitũ arĩ ũmwe ndika nĩ gũtũire ũngĩ etagwo Danieli gwitũ nĩ twakire mũno cikĩamba cikĩora arĩ ũmwe no nĩ matega rĩngĩ agoka akarehe wĩrĩa ene ngĩ mũhuko nĩ ndaiguaga cũcũ makiuga na Danieli huko ĩno ĩhana ĩhoerega gũtega ĩno nĩ twere ya last week tondũ arakĩrwo agate ũtegi wa huko-rĩ nĩ ũgo to nĩ ũgo Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku ũthondeke gĩtatĩ kiugo ũgo-rĩ kiumĩte harĩ kiugo ũgĩ na ũgĩ-rĩ na Gĩthũngũ nĩ talent ĩrĩa Ngai akũhete na ndakũhete ĩtuĩke yaku ũikagie mũhuko kana wĩthondekere kanyamũ ugage ũgĩ ũyũ wakwa wĩnaguo wĩ wiki-rĩ ndũngĩgũteithia no mũhaka ũteithia andũ arĩa angĩ so igongona no mũhaka tũrie rĩrarutwo nũ nĩgetha gongoni-rĩ a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ-rĩ marute magongona ma Ngai kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutĩra na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ-rĩ twĩna gongoni kũrĩa Naivasha Mũngarĩ witũ nĩ mũgongoni rũgongo rwa Rũngai mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Wachira nĩ mũgongoni turarĩ na kĩhĩko kũrĩa Kĩbĩbĩri-inĩ arahurũkire tũngĩthiĩ na hau Laikipia nĩ tũgũkora mũthuri wĩtagwo Wahinya nĩ mũgongoni tũngĩthiĩ Nyĩrĩ nĩ tũgũkora mũthuri ũgwĩtwo Njogu ĩrĩa ya Gĩthĩnji Maisha nĩ mũgongoni tũngĩikũrũka hau Kĩrĩnyaga he mũthuri turongoreirie wĩtagwo Mwaniki wa Gĩcohi right tũngĩringa Mũrang'a nĩ tũgũkora mũgongoni ũgwĩtwo Njoroge wa Mũbuu
tukethika tukore mundu gwitwo Njogu tumitaga Njogu ya Muiruri no ndatiga mamarari no au hai tiwa dudu right tuli anana for now na gogoni haria muri nyuere mwamukire ngeithi magaithika muno kuri magogona matangirutwo ni andu angi tiga gogoni ya ruriri koti magogona mothe mathia maharukitwo no mundu o wothe gwekire uguo ri ngoteithie mugari witũ nyeterero hau riu ni thia wacamania na mundu pastor akora no ni ndatigire utuika pastor riu ndi apostle apostle ugathi ugaikara ihinda riganona ta mieri iri mugacamania apostle ni wega no riu ndi bishop riu ndi bishop ndatwikire ugathi kanina mieri iri na nuthu mugacamania nake bishop umugaithĩtie na gĩtĩo gakwĩra na rĩu the Dr. Bishop na nĩ yake bishop rĩu ona ithuĩ ũndũire-inĩ witũ rĩ mũndũ nĩ arathiĩ kaheo kĩa mũthĩ rũciũ akauga na mũmenye ndĩ mũtonyi koguo andũ mathiaga ngamarorereirie maũndũ ũgakora rũciũ auga na mũmenye ndĩ mũgongoni na nginya atonyi rĩ gũtirĩ mũtonyi tũtoĩ Mururi ucio ni kio kora njira tuikirie ni ndakinya ni tugucoka hau niwe ngukinyete nigetha tumenye maundu maya mundu agithia kiitago nari akamenya gwati ura araingira ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV rekei tuikirie ni undu wa economy uria ithukite ithuĩ twita mawega company ni tukurorete na ritho ria tha ni tondu twina migunda ya kuma 150 o guthie na iguru twina migunda matu masinga na mwingi na deposit no 50,000 tu na riu twina migunda ya kuma 50 by 100 nuthu wika o hamwe na ike mwe na ni tuheaga andu mwaka mugima kuriha na guthie kuona migunda yo ni o muthenya na ni free na bloti isto ciothe ciena ready title deed wanyitira bloti yaku twakunegereria title ani thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955 ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tariro tutwari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuohagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithuĩ kwĩgira nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*273#. Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists ni mbaya yes oro hau twina kindu twitagwo battle of the arts haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe na ndukariganirwo trending topics na gossip yo selector hodoge tugakurehera basta move in the mixes mwaki Nigeto DJ Quiver na Nigeto Nono hadisi ya manake tall dark and kind nyitanira hamwe na ithuĩ each and every Saturday kwa jetha inya cio tuko nyegia thaa thita Party Masters tabarĩra-inĩ ya irio to gĩtheri nĩta ndĩrarĩa rĩ nĩ thaka mũno honey and ginger wings chicken lollipop wrapped with bacon caramel popcorns onion rings fruit jello turugaga aromata ndona no waru na minji ta mũgĩkũyũ na thubu tugagũtwara thoko ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni na ĩno ĩtagwo broccoli rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatunĩha rĩothe na tugathoma njĩra njerũ cia kũruga ciwaciĩta andũ caprice na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ Aunt Age
andũ matendere. Ũngĩnyua thubu rĩ nĩũragũ serve mwĩrĩ waku enough protein, enough nutrients kũrĩ andũ arĩa maragwatch weight, andũ arĩa marĩ on diet. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV. Ũngĩenda gwĩkenera na kũigua wega ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cia country music oro hamwe na gwĩbundithia mũtũrĩre wa cowboy. Nĩtũcemanie o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Thuthĩra Ngoro. Niĩ njĩtagwo Cairo the Countryman. 1 2 3 4. Promise me son not to do the things I've done. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. One day while he was working, guess what? Tumekana fi netawakinya anguka na hoduraina musie akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest, the illest, the craziest dance show tukako na woko huo mwena wa 254 ne dashi mwaki bota tell each and every Saturday jiko hada dinashara na nuthu goko kwa session your number 1 TV station. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuma harĩa ũgũkinyĩtie wa gatatũ magongona na tondũ nĩ ndĩrenda mũno ũhoro wa magongona maya he story ndĩraheirwo mũthuri tũrutaga wĩra nake haha egũka akanjĩra he kana mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa kawaida matwarire kawaida ni kule kwa nyumba banana kuria banana kawaida matwara kana kundu gugwitwo thukuru no mwana uyu ri nyina ni akumite kwao kuria hikite na thia akombora tuika mukombori handu mwana uyu ri arua no ucio akeingira grade 10 agĩa mũrimũ ndagĩtarĩ arataramenya nĩ ũrĩkũ mũrimũ wathiĩ ũũ atĩ mwana ũcio rĩu arekĩrĩtwo mĩbira ndangĩrĩa atarĩ na mĩbira ĩyo mũthuri ũcio kanjĩra ahe ũhoro ũcio ndamũria tathiĩ ũrore kana mũtumia ũcio nĩ agũrĩtwo aracoka aranjĩra aca gũtirarĩ na ũgũrani ndamwĩra tathiĩ ũrore bamĩrĩ ĩyo ya kũrĩa ithe wa mwana umete marathi o hau marĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ mwana for the first time na mĩbira yake arauga etirwo ithe rĩu nĩ immediately muona mũndũ ũtekwaragia nĩ aria na eta ithe rĩu magĩtwa rĩu ũũ nĩ witũ na Ngai mwana akĩra ithe ndenda tũinũke ithe aroya mwana aramucokia ko muciĩ kwao the following day kimwana kiraruta mĩbira kirawo rĩu twĩnae haha rĩu nĩ mbeca iracokanĩrĩrio kamwana kau gacoke thukuru atarĩ ha utakĩrĩ thĩna ũkĩrĩte mbũri kegwire mũrũ wa mbũi na njĩre rũrĩrĩ kendikie magongona igongona rĩrarutwo nĩkĩ no ũraruta igongona nĩ indo irĩkũ irahũthĩrwo kũruta igongona rĩrarutĩrwo ha na mũtaratara wa kũruta igongona maũndũ maigana matano no ũraruta igongona nĩkĩ kĩratũma igongona rĩrutwo no ũraruta igongona nĩ indo irĩkũ irahũthĩrwo kũruta igongona rĩrarutĩrwo ha na mũtaratara wa kũruta igongona njuge atĩrĩrĩ
athuri maretua mundu akauga ni nguruta igongona riri na maundu maya matano ndahingitie igongona riu nirikumugutha kana riguthi andu aria ararutira igongona tondu igongona niriuragiria uria nyonete kahinda karia ngoretwo ndu tuheanaga thimu ati ukai jitai kana muthii kwa mundu gwitwo mugare witu na riu andu ana Ikuru na Nyandarua mahurira thimu ndimeraga ni kuri mugongoni Naivasha. You see uria gwikite ni atiriri magongona maya ona thuri maruta matarumirire mutaratara no makumagutha no ria nyonete ni ati kaingi na kaingi tari tukiuma haha ri thimu ino gukorwo na thimu 200 kana 250 90% ni atumia 10% ni arume right na atumia gutiri handu mutumia atangithie nigetha murigo uria wi gwake mucii wehere ona aria honoku atia angirwo thinja na guthinja muthenya mweri urathirire ri ndakorirwo ni atumia mari atatu amuci umwe sisters uria muhonoku na ni riri ndanjirire atiriri ni akorwo guthinja mburi iyo nikio gutuma mwana wakwa honeri ni njirwo riri gathinjwo neguo muga ndari no geranjira ni akorwo ni guthie jitirwo mbugu ndo ni ndamoni akirikaniro yakiugite ati mbugu ni gwitwo citagwo ruwaini nake ngai na kioni akoria ngai rutha ngai akaheana kioni akona undu uria wagirirwo ni gwikwo na murjirwo ne sho mugari witu ne shokagira ha kaingi ati tungirwara tuhonaga ni kuona ni kuhona tuhonaga twarwarire tuhonaga twahona au twarire tweko uria twagirirwo ni tukahona tondu mugikuyu toguo kugite ahithaga ugi wake ruthiomi-ini rwake ugi wa mugikuyu ruthiomi-ini rwake ona hitho cia mugikuyu irio ruthiomi-ini so atumia gutiri length mutumia atangithie nigetha mwana wake ahonoke no arume itoikane tondu no mbe gutuikagia tuthere magia no nita kunyarara wa gucia nita kunyarara tondu riri thina uyu ri wi gwakure ona ndwari iyo yaingira gwakure ndirauga uhoro wa murimo ndwari iyo yaingira gwakure no wethinagia muno no urutaga indo mundu rumerege uraruta indo nyingi no ni arakinya akanyarara no mburi marenda no mwakina kahiyo ugacoka ungi tau ni urathio na mucii wina andu aingi ugakora andu othe ni maiguithaniirie hena uhoro tondu wa mbere gutiri undu wa mugikuyu wa gwicokera undu urakorirwo na Kamau witu no hakorwo na Kamau wa Njeri no hakorwo na Kamau wa Njoroge no hakorwo na Kamau wa Irungu witu gutiri undu wa mugikuyu wa gwicokera ungicokera ria mbere andu macokaga haha Baranginyo ni tuhurahurie tumenye niki Mwangi na Irungu muikare matete matathi muige thi tuthie mugumo-ini tuthinje kagondu turie mwene nyaga beno iri kenye gwikwo atia no nginya mucoke haria Baranginyo ucio niguo ugi wa mugikuyu tucoke aturie mwene nyaga atiriri niki giki kiraturia tuhuragurie turore tukore hari mburi tatwarirwo kuna hena ndigiriri hena ndigiriri hendu ari yagirwo ni gutwarwo turiagwo ni indo inya ugikaigwa mundu ni arwara tigo rimu wa
wa murimo tigo murimo wa kunywa mai mena giko kana irio itari hiu wega kurehera murimo kana umenye kwina korera uthii kigeithanagia na moko ucio ni urimu no turiagwo ni maundu mana gikuyu-ini na ndugetha wa gatano na wawona wi hau ngiri maina hau mwene racia macio mai turiagwo wa mbere ni undu wagirirwo ni gwikwo na ndwekirwo ndigiriri undu wagirirwo ni gwikwo ugetigiriro na ndwekirwo turiagwo ni undu wekirwo utagirirwo ni gwikwo ikuruga kiagararu maundu maya meriri riria riothe ugaikara muciiri wethe undu wagirirwo ni gwikwo na ndwekirwo kana undu wekirwo na ndwagirirwo ni gwikwo ri urikora hau waga ndukukora hau ri urikora mugambo wa gwetirwo urikora mugambo muthe arakarire akiugona muthe ugire muthe akiguthwo ari na muthuri ungi uranjira auritwo ni anake acio atatu ake koithe nake ni aroete ni anunuhanagia nake ucio na maitanite thakame ni mugambo riria ri rurimiri ruri na mata ucio niguo mugambo warikia gukua ri igatuika ki kerumi wakana turiagwo ni undu uria twigwatagira ithui heanaga ngerekano Pilato ri ithi ndagia na Jesu haha na kanda yetagwo Baranaba ya Barabas ndamenya ndamumenya ngari ari wa gukwina itura ri ndimwe ndimwine kejuga ndimwine Pilato ari andu mukwenda ndimurekererie mukwenda ndekie Jesu kana ndekie Baraba andu manirira Jesu turekererie Barabas Jesu ni abo muti iguru na matitigire hau ni abo muti iguru nayo thakame yake moete moko iguru iro tucokerera ithui na njerwa citu 2000 years ago Muyahudi ndario na thayu ni thakame iria ugire na no guoro no muthi jenga no wigwatire kirumi tiri wene woe ndotu tunyana tiri tiri ucio ndugakwe thayu na ni kuri andu managura migunda kana mana tunyana migunda kamarera thina mahiu matingikira ku kagura ng'ombe gakua kagura mburi gakua kagura nguku igakua ukahanda gukaga kimera andu aria angi muriganitie nao ri migunda yao ithakarite muno no waku nduri kindu na rimwe ndukubatara guthie Meru ete kundu kuraya ndu mugikuyu akiwe Meru niguo kuraya ndukubatara guthie Meru solution yaku ri irio hau ritho-ini uru you know mundu gwitwo muno wa mbui uite thakame mama no ukariha no igwire ngiuga hindi ingi we kindu gitari giaku utunyani ni we igwire ngiheana ngerekano toma Nyeri mahoya tuka twakora haria witeithie ri barabara hingitwo ni anake na mahiga marathi makiraga mundu rehe thimu rehe muko cio reke twakinya hori tutiri gatagate ka ngari Dr. Kiari akihingura murango mwena wake akihinga agiukana haha ha dereva na nie ngiuma ngari tukirugama haha Kiari akiariria nake aria mari hau akimera nake aya ui ndamuiguira thai tondu mukugira kirumi barabara eno indo iria mugutunyana ene mashirume na ni ikumuria na iria ciana cianyu ono muthi
andu acio mathii gwita thakame karauri mama matikagea thayu rikanari angikorwo turaro tutikire ira hindi ya bara ya mauri twarona mici ya home guards umuthi andu ana ruguru ni different no gwitu icagi-ini ri kuria kwari na home guards properly ni ngorora muci wa ng'ania tari mundu uria warathire baba mukuru brother ya my father amurathire ngimuonaga no nyumba yake ni yathirire ona ritwa riake ritituanagwo haiya ona rege tu agati na gugeko atia tondu wa riri ngati na aroiriri a bururi maumite mici imu ukakora uyu ni brother no ni brother ni ona kiri muru wa nyukwa ndiwe no cio aratha baba ari ni muru wa thoguo he's like my cousin igwe na ni ahuka na gwake na gwake kwahuka uria kurere andu mekaga ri au ndingikuhitiria mugari witu kana nguhitirie mubui udekere no njukire nguhoe muhera ujire ndakurekera no matoke maugere githeti ti andu mokaga makauga ithui ni twahitirie turahoya tukurekerwo no angikoni ni ndakuhitiria na nduraga njugaga onake ni aramenya no andekere gutiri undu tocio na tugaga kaingi na tucokagira kaingi gutiri thahu ukirete ng'ondu gutiri uriru tonwo no uria wonwo no ng'ondu na niho aria turauga horo wa thenjeri tariu na karitha githundo igua andu mauga nie no mukemenya ni ndi muthenjeri ngai ni mathenjaga ku yeti auga ni muthenjeri ngai ukiuga ate muthenjeri na ndurathenja ku njira na ungirora na kanitha-ini iyo icio tuthiaga ri ungithoma ibuku ria Ayubu no wareirwo kindu na kingi atagwo ate ni Job ni we witagwo Ayubu ni Ayubu ni we ocio ade sungu airwo indo agikorwo sungu Ayubu ri ungithoma au kiambiririo thie na mbere ri ni nyendete ni guthoma tondu ona gutire he mabuku maria mothe mare gutire story book wengi njega ikirite ya Bible na rugano rutwaranaga ugathii ugakinya handu ukora ugacoka ukoera rungi haha ugathii no uturi uthomaga ni kindu kiega muno Ayubu iyo ri yugaga atiriri Ayubu ni akiraga aikarite uguo tariu uguo tuikarite akauga ici ciakwa ri ici ciakwa githi tirari kuria kwa muru wa nyina pate marari nayo hau kwahoteka hihi he kiugo maraugire kirarakaria Ngai o hau akorota ngoima akamathaithania ino nigwe akamathaithagira kwe Ngai matigakoro na no ndoi zitigo tuga ni kuri ngoima na horohia wariga uguo tutaramenya akauga hihi kwahoteka hari undu mekire mahitiria Ngai akaruta ke no ungithoma thoma maugaga atiriri no ndu cio aturaga wikaga kaingi gutia ndwari horo wa rita rimwe tondu tariu ri ona mugikuyu ri agirwo ni gukorwo agika magongona kaingi riria no kaundu ona undu uyu ti wa unduire witu ha he kaundu kaingirite he kindu kiingirite guku mucii gikambiria guturia ni keigongona ni atige kwirwo ehe maundu mothe ni mathirwo ni Jesu mutharabai-ini ati we thakame ya Jesu ni iganite ucio ni maheni thakame ya Jesu ri ni ndo atiri thakame ya Jesu ri tuikaga ni ya gutheria mehia niguo na ndiri mawira me na Jesu hindi ri raigirwo igenyo ukauga ona ndungiracia maundu mothe ni manirwo ni Jesu ni mahitia ndungeia mwiritu we ni urege uthi kumuraciria ugage ati ni Jesu rimwe ni ahuthagirwo urumo riu ona wacuthirie maundu maingi ona kanitha-ini
andu maraio on Jesus point tene ni gun point riu ni Jesus point uronerio Jesu ukora to kuratho ukaruta kiria giothe kwenda kuruta ucio ri andu mekagwo na mucingo guo mundu arekwo Jesu ukahenio ukaruta bio ukora to kuragwo kwenderio guoya Nĩũrĩ waigua kĩu Jesus point robbed at Jesus point na nikiona ona kaingĩ kuhunjagio na bara tondu ngira andu wirirei uthamaki wa Jesu no makuigua ndiramwira terere tari bara ndwire andu kahora ona patha akihunjagiria andu rangirikana ukaigua andu maigua no nginya andu makumuka matakona matu no ikuri andu amwe nanga mwiciro na andu acio mathiaga ritha mati tondu ria nyona rimwe magikumwo nie no njure nie ndungijira uguo honoka ungirwa ati honoke na bunjo honoke kotangegithio wega waririo kahora honoka niguo ukona no riu bara iria ciekuo na Sunday negene rikoro ri bururi ni nene muno andu makihorwo ngeta ya Jesus riu kiria thina uria wiho ni hindi iria mundu arerwo atiriri haha niho thina wiho wa unduire witu ndi na thina na andu acio angi turari horo wa Mugikuyu na ni ari mutaratara wake wa gwika maundu o to ria Muyahudi ari na mutaratara o to ria Muyahudi ari na mutaratara wake ona Jesu ona gwakinya ihinda riake ria guthi kuhakanirirwo no ithu tuhakanagirira mwana tukamurutira mburi ya hako ona ake agithi kuhakanirirwo agitwarwo kanitha na ndira hugigire no mutaratara wa Muyahudi tu ya Mugikuyu ona agithi kurua na thiku inyanya no mutaratara wa Muyahudi tu wa Mugikuyu ona akiambu mutharabai-ini ithu tutiambaga andu na mutharaba ta riu guku mundu angihitia tumuguthaga mutharabai-ini aca to ti unduire witu unduire wa Muyahudi ni mundu uria marenda guconorithia mamwambeke wale unduire wa Muroma ati marenda kumuconorithia ki mutharabai-ini no ithuĩ unduire witu ni ki riria tuona undu tugacokanirira ta nyumba ta muhiriga ukai ha ni hage uhoro tarorai ciana icio uria cireka ciothe cie mitaro no kunyua ciranyua muthi murore kana he njohi itatwarirwo tondu andu maiguaga kwa njoka igua ati muthuri tondu muhonoki aigua njohi shidwe na Sunday agathia akeikira no manyuaga ati kanini ndanyue nyingi wanyua nini na akundukia itagwo debate tondu niyo yari ya Muyahudi na itu itagwo murati na tondu niyo yake ya Mugikuyu wathi na gukwira ruguru itagwo butha tondu niyo yake ya ku o andu ni mari njohi yao wathi na ku kungi wakora Chang'aa na kuria Nyanza na kuria uguo thiini wathi kuria kungi wakora ni fia wathi kungi ni Scotches whiskey wathi kuria kungi Denmark wakora ni cie ku tondu o andu ni mari njohi yao gutiri andu matari wathi matari njohi yao matari njohi yao no ithuĩ nĩ twanyarara itu ĩrĩa tũĩ twenda ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ ona ũngĩnyuũkĩrie no ũkũrumana neno ithu tũtirumana no koina wathi US nĩ marĩ njohi yao ĩtagwo moonshine wadirikania mwanake ithe arĩ mũbishopu rĩu hĩndĩ ya gĩathĩ-rĩ ndũĩ nĩ mũbishopu na family yake makwamba kũheo gĩathĩ ndakinengerwo Charles gikombe mwanake gambia akaregana kio akorio ni ithe riu ujonorithagia niki akauga baba mukiugagere nyingi ni weheragia mehia rajumana maingi na tondu ni rogoreirio ni thakame ya Jesu ndiguthe nyingi kuringana mehia makwa ora nyuo tuni tondu ni na tumehia tuingi korore ni waiguo karega wikwo mundu uregaga nayo no iyo no njohi oteno itu njohi othe ni no ngorio ona yo githidi amba kurongorerio muno negetwo na mwarikia kuria mugaikurukia mwamba mwari amwire mwacoka mwanyua thakame mwiri wa Bwana Yesu mwacoka mwekera thakame ithuĩ na ithuĩ tutiraruta ngoima tugatheca ngoima
tugacoka tukoya ruhia tukahinga igongona ritu tukauga ni twoha maundu macio twaria ati uguo twauga kuma ngoro-ini citu itagwo seal na nikio itaukaga mbere ya ngoima andu marigagwo etwo njohi ndego ikuha ciana citu no mathia makaheni andu ati etwo njohi ati yohe ciana citu nikuoha no riu ni andu nijiguite mutumia akihunjia very strongly ati njohi ni yohete ciana citu tondu ndoi gitumi onere ya kanitha-ini no nginya giko ndoi tondu twarikia ona kanitha-ini githeti marikia maundu maingi maundu mo muturire-ini ri ordinary life gutire kindu kiuru na bemwe ta kuhura kindu toi ungihura kindu toi ni uru muno right tondu ahora rorimu kindu toi ukihura ni uru muno na no turi oruaga na kindu tari utoi na ni kuri andu maturaga maruaga mbara matoi na gwitigira kindu matoi fear of unknown mururi ucio ri no mwana kioria no kioko ogwitwo kioko kioko nawe tata itu etagwo cikwayo ina ranjie no geithie kioko ucio tinda ukiaria horo kioko geitheka bakimururumo ndeto mururumo kaito ikerie muthenya wa Jumatatu tariki 27 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Fred Kahura kuma Golden Dream Landed Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete ni tucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo twitikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nyitanagira na ithue o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka githima kia mwihoko urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini. ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ ni mwageithwe muthuri wa kuria gwitu Kiviciku etagwo Wareco twageithĩka muno ni waretha waretha ndi waretha rega kuhurira no haria ndari ndingehotire kuoya thimu yake nake mucarie muthuri ucio turie kanyama tondu tumugwetire muno waretha no akuria gwitu Kiviciku na kauga no geithie muthuri ti Kigoci na muthuri ti Njoka kauga Kirinyaga Kirogwa Taira ucio ngi nake agwitwo Shiro wa Ciana akanjira geithia athuri acio muno ni aratakwa muno na ni mandarite wega pio nie ndina Kigoci na ndagitari ndingiura ndina Kigoci na ndagitari ndingiura na ndikora tu Shiro wa Ciana asante sana Shiro wa Ciana haya ucio ngi akauga good morning talk about Mugumo tree at Kwabarea Njau Muthure which finished all who participated there. Nkurikana Mugumo cio I think ona twacemanie na twakire kuo na tuma kuori ririkana he muthuri uria woganirie mbeca tuma kuo na mangari tuthiete kundu kuingi na tugathondeka andu magathukia ndakirika haria Muthure na tugitugana na kiaria mugunda ucio Mugumo ucio wari ona ni bica ndirarora he mundu ratumire bica
Ndiũ harĩ mugumo ũcio rĩu nĩ ũrĩte andũ nĩguo ũrĩa wonganirie mbeca rĩ atakiumire thibitarĩ muthuri ndikumugweta rĩtwa tũrĩ kameme-inĩ no ũrĩa wonganirie mbeca rĩ atakiumire thibitarĩ no hona andũ gũthiĩ kwĩrĩanĩria na maũndũ haha nĩ gũteng'era tacokeria muthuri ũgĩtwo Pastor Paul Kuria arauga nĩ ndamũgeithia athuri akauga niĩ ndĩmwendete ma muthuri thai nĩ muthuri akauga ndĩna mũirĩtu ũmwe aikĩtio nĩ mwanake aciari ake nĩ a PCA moka maneaga mbeca nĩ maregire tũcihe marĩtwa ngeka atĩa na ndĩ muthuri wa kĩama atakĩrĩo mangĩcihe marĩtwa acio marehe atakĩrĩo mũirĩtu githera kendagio ta nyina yaumaru no kĩrĩa arehe rĩ ndamerenie indo ici mwandehera mburi ici na kuria nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũthuri wa kĩama acio reke tũtige kuga nĩ a PCA tondũ nĩ andũ aingĩ mũno a PCA matarĩ maũndũ macio thikũ ici nĩ tũrarega kũ generalize kanitha andũ makauga atĩ kanitha mũna andũ nĩo mena mathĩna tondũ nĩ wakorora mũndũ wa PCA na nĩ mũgima wa kũracia na nĩ arauga niĩ njĩrai nĩ kĩndĩrenda ũgakora wa Anglikani ona bishofu onao akauga niĩ njĩrai tondũ ndinoka kuga ndoka kwĩrwo ona hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo bishofu Pastor Kuria nĩ agĩrĩirwo nĩ atwĩte kwanja tũmere kĩrĩa marehe tũcihe marĩtwa gũtakĩrĩ hatirĩ mũirĩtu wa mũgĩkũyũ na andũ haha nĩo ndenda tũcokere mũno hatirĩ mũirĩtu wa mũgĩkũyũ wĩragwo reheo kĩrĩa wĩna kĩo ati ũmũguo no tareka nyamũ karĩa wĩna kĩo kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa maugaga rehe kĩrĩa wĩna kĩo rĩ nĩ ithe wa mũirĩtu no akariganĩrwo atĩ mũirĩtu ũcio ti wake no amũhĩrĩga mũirĩtu ũcio no amũhĩrĩga njĩraga athuri na noguo ngwenda gũcokera haha atĩrĩrĩ njenga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũhĩrĩga wanyu ũkũgũranĩre tondũ tiwe wegũranĩire ona ngoro warĩ na indo wanengerire andũ matware tiwe wegũranĩire kĩrĩa gĩatũmire ũgũranĩrwo nĩ mũhĩrĩga wanyu rĩ nĩ itũmi cigana igĩrĩ number 1 nĩ maciarire ciana nĩgetha mũhĩrĩga wĩke atĩa wandandũke wararame number 2 nĩ kũgĩa na atĩ rĩrĩa gũkagĩa na wĩra wa mũhĩrĩga rĩ ũyũ waumire mbũri rĩ ndakanindi gũtũmwo nĩ agathiĩ kũruta wĩra wa mũhĩrĩga no ũcio waumire mbũri mũtumia waku rĩ ũngĩmũgũtha rĩ mũhĩrĩga nĩ ũkũrũgama ũkwĩra aca njenga haha hatirĩ mbũri ciaku ũngĩmuna guoko tũkagĩa na wĩra wa mũhĩrĩga ndakahota kũruta na rĩngĩ nĩ wĩra ũtakahota kũruta agũranĩirwo nĩ ũndũ itũmi cigana igĩrĩ nĩ koguo mũthuri ithe wa mũirĩtu ndarĩ na gĩtũmi ona hanini nĩ ũrĩa tũkugaga gũtirĩ mũndũ wĩna gĩtũmi ũngĩrũgama auge nĩ atharia watho wa Ngai eheria itugĩ cia ũndũire witũ gũtirĩ eheria itugĩ nĩguo ndĩrauga ona rĩrĩa mũndũ aroka kũgũrana rĩ athiaga kũu akauga nĩoka akerwo gũkũ kũhana ona na niho ndĩrauga athuri aya marauga matirenda rũracio tondũ na message nyingĩ ciroka atĩ tariai ũhoro wa athuri acio maregaga rũracio angĩ maregaga mena itũmi ndiganu itiganĩte tondũ kũrĩ ũrarega tondũ ndagũranĩte nĩ aretigĩra gwĩtukania na nĩ njugaga hingo ciothe gũtirĩ mũirĩtu ũngĩũka kũracia auge ngoka rũcio kũracia nĩ akũheaga ihinda agakwĩra baba nĩ ngakũrehera ageni mũthenya mũna mweri mũna hĩndĩ wa kwĩra ũguo githĩ aikio ndĩikagie ngĩ githĩ ti gũkwĩra akwĩra wambe ũthiĩ ũrore maũndũ maku ũkorwo wekete atĩ ũmathondekete no rĩu andũ marauga reke oke arehe nĩ ngoya nĩguo ngacoka gũtwara na nĩho hau ndaugaga atĩ moyaga mũirĩtu akarehe indo ũkauga woya nĩguo gatware kwa nyina no nĩ ũthiaga ũgĩcirutaga ciĩtagwo circus ũgĩcirutaga mũkeranaga nĩwamenya no tũgũkĩruta tigiti nĩ ũrakĩmenya noho nĩwana atumia mwĩna ciondo cigana atumia no makũrutĩrwo ciondo hau mbia iria cireirwo nĩ mũirĩtu mwaru ciruta atĩ nĩkuo ũrathi kũgũra nyina na rĩrĩa wambire gũcioya
nĩ mũgiro kwendia mũirĩtu ũtagũrĩte nyina wamba wambĩrĩria kwĩrĩanĩria hau ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ ũcio ngugaga mũthuri aroka akauga rehe kĩrĩa wĩna kĩo tondũ endagũranĩte akarĩa ũhoro ũcio rĩrengekera kũ tondũ thĩinĩ wa ũndũire witũ rĩ wagĩrĩirwo nĩ mũndũ aruta akorwo ndaracĩtie rĩ mũhĩrĩga ndũgatwarithio ũhoro ũcio wa kĩrathimo nginya rũciaro rwa 10 nginya rũciaro rwa kĩ atĩ gũkũ gwitũ gũtiracagio mũndũ arehaga karĩa nako mũhĩrĩga no ikare thĩ ũke uge haha ithuĩ twauga mũirĩtu witũ wothe arĩgũragwo mbũri 90 mũihũru kana arĩgũragwo mbũri cigana ũna meke igongona na gũkorwo gwĩthenge na ndũrũme mathi meke igongona mauge ithuĩ gũkũ to ũhoro wa kũheana irĩtu tũtire irĩtu a kũheana angari aitũ irĩtu aitũ nĩ kwendio mendagio na mendagio mbũri 99 mũihũru we warehe kanyamũ atĩ karĩa wĩna korĩ tũtigwĩtĩkĩra tondũ angĩ mareka ũguo makera mũirĩtu tarĩu niĩ ndagũrana kwanyu mũndũ gwĩtwo mũmbũi mwanenderia mũirĩtu mwanjĩra ndeheo kanyamũ karĩa ndĩnako na niĩ irĩtu akwa ngaera ũcio goka kũmagũra atĩa nawe rehe kanyamũ karĩa wĩnako ĩna mũke mwanake ũcio nake agathiĩ atĩa na nĩho akorio rĩrĩa tũtagakorwo twĩkuo kaĩ haha hatarĩ na thuri mangĩathondekire ũhoro mangĩarũngirie ũhoro ũyũ all through tondũ ona ũrĩa tugaga macaka 5 mũhari wa 7 maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho rĩu nĩ ithuĩ tũraherithio nĩ ũndũ wa mahĩtia mao ithuĩ tikĩrĩkanĩro kiugaga ũguo macaka 5 mweri wa 7 lamentation rĩu angĩkorwo cũcũ ndagũrirwo maitũ ndagũrirwo airĩtu aitũ matiagũrirwo arĩa maramagũra nao makendia ciao atĩa no nginya thuri maikare thĩ na mũhĩrĩga wĩikare thĩ wĩra nĩ gũtirĩ mũirĩtu witũ wa kũheanwo ũguo takĩrĩa nĩkĩ kĩheanagwo ũguo ta mwaki wa thigara airĩtu aitũ maheanagwo ũguo ta mwaki wa thigara ngwatĩria no nginya thuri marĩikara thĩ moranie tũgũtũra na ũrimũ ũyũ nginya rĩ tondũ ũcio nĩ ũrimũ na ona ũcio ũroka kũgũrana rĩ ũyũ ũrauga atĩ ona indo itigagwetwo rĩtwa rĩ ithe ndũgũkorwo nake na kũrĩa hatirĩ ũndũ ekĩte no he kĩndũ ndĩkĩtie kũmenya na haha mũngarĩ witũ nyite ũguo na ngwĩciria nĩ wonete ũguo ona andũ aya me kanitha-inĩ marahenania nĩ ahonoku ndauga nĩ marahenania tondũ kũhonoka ti ũrimũ nĩ tũrĩ ahonoku na tũtirĩ akĩgu kũhonoka ti ũrimũ atĩ uge ndũkaracia tondũ nĩ wahonokire nĩ ũici no tunyani ũrakora aciari ao nĩ magũrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩirwo na makagurarĩrio no we nĩ arenda gũka kũhĩngĩca andũ na ciana ciake na mũhĩrĩga wao tondũ ndũngĩũka uge gũkũ gũtikanarehwo njohi na wĩna mabiũ nyũkwa agũrĩtwo na njohi agũrĩtwo na mbũri na njohi no nĩ waingĩria kaũndũ we tondũ wauga atĩ nĩ wathomire kana wekire atĩa kana atĩ pastor wanyu ndagakuone tondũ ndĩkĩtie kũmenya andũ nĩ maratigĩra pastor mũno ona gũkĩra thuri yao ona gũkĩra Ngai na manyina mao na Ngai ona gũkĩra Ngai we mapastor angĩkuona ũgĩka ũguo maaposto mangĩkuona ũgĩka ũguo ndũtige no ndũngĩigua mũndũ akiuga we nĩ Ngai nĩ athũire ũguo no ugaga we mabishopu agĩkuona ũkĩnyua njohi we na ũrĩa ũtindaga harĩa ũkĩina yani we aretigĩra bishopu na pastor na archdeacon na arĩa angĩ no ndaretigĩra Ngai true tondũ angĩkorwo we arauga njohi nĩ njũru rĩ arega gwĩtigĩra Ngai nĩkĩ tondũ niĩ ingĩkorwo nĩ nyuaga ona gĩtuĩkania ndagwire ndinyuaga njohi nĩ nyuaga barozi no gũtirĩ hĩndĩ ingĩkiuga atĩ we njohi nĩ watigire piũ niĩ njohi nyuaga barozi rĩu angĩkorwo niĩ nĩ nyuaga rĩ njagĩrĩrwo nĩ kũnyua mũtungatĩri hau waimeri wa kĩgo ciĩ hau maitũ hau mũthuri wa kanitha hau angĩkorwo nĩ nyuaga no angĩkorwo nyuaga rĩrĩa matarĩ ho ndĩhithĩte rĩ ithe ndirakĩoneka nĩyo ndĩtigĩrĩte ti Ngai angĩkorwo ndĩrauga njohi nĩ njũru
koguo andu ni uhinga munene weho na tena andu makioya horo wa kuracia guthinja ni mahitia kunyua njohi ni mahitia no gutharia ti mahitia marakiuga atiriri na ha niho no nyende tumenye horo tondu kaingi ndanakoyo horo wa muthuri uyu muno ugwitwo Canon Adolo Adolo akajuria atiriri tuikarite thi ni nake na mutumia wake ugwitwo Reverend Linda makajuria muitaga thakame niki andu atonywe muthinjaga niki tondu makithinjaga no aruga atiriri thakame ni mwere yaitirwo mutharaba-ini na thakame yo gitamini gia tukire gikiuga no tuthie riu hari in the presence of the Father na twitware hau na gutikiri thakame engi tanyitira hau riria mundu auga thakame ni yaitirwo na tama wa hekaru giatuka thakame yo yaitirwo niki no nginya amenye ni yaitirwo niki ririkana twambiririe igongona riria rirarutwo tumenye rirarutwo niki thakame yo ri ndukundi kumutwara kuraya thakame yo yaitwo mutharaba-ini ri yaitirwo niki ndaitirwo nigetha igiria andu kuiya niguo ndaitirwo nigetha igiria andu kuragana ndaitirwo nigetha andu magirio gutunyana migunda tono matunyanaga ona thakame ititwo iyo yaitirwo niki mutharaba-ini njugaga atiriri mundu gwitwo Muro wa Mbui mundu uria wothe ukaringithania kana agerekanie thakame ya Jesu iyo yaitirwo mutharaba-ini ni undu wa mehia makirindi amiringithanie na thakame ya mburi kana ya ng'ombe ndikwenda kuhuthira ritwa inene no ni mundu toyo uri arauga because maundu macio meriri ni tathi na iguru ndungiuga thakame ati twathinja mucii unjire ni ndahitia ndathie ndagura nyama busheri-ini ndinahitia kai busheri-ini nyamete mana thakame na thinjirwo no ketuige riri ketuge mehia ni metwo mehia kigo ciengenegie tondu ugaga atiriri mehia ri ni matwarirwo pastor athie uge riba shaika gari yakwa ndirikaria maundu ta macio kanta driver kage maraida sio kanta bila keria ngikuwa mugate macio ri no na macio maguthira on a serious note macio ri ni matwarirwo pastor ni matwarirwo bishop ni matwarirwo apostle kia kuhoere muthuri ungenagia ta was bishop ali reverend Gitari dakiri nyaga ali ordinary priest ni athie kuhoera migunda right ya shirika akiambiriria ri agithie mugunda wa mbere akihoya agithie wa keri akihoya akiruga wa gatatu agithie wa kana akihoya mwene mugunda wa gatatu ri akiwa cha pastor ukunjika atia akirwo ni mutungatiri atiriri mara wa ile witu mugunda waku ndukubatara mahoya ukwenda thumu wada hapata rais onara norie ona ndo maragia ngai ona ndo kugia ngai marakigia ngai ndo mahoya mugunda waku ri you know kia na Jesu ne augire kia ngai ni gitwarirwo ngai kia Pilato kia kaithari ni gitwarirwo kaithari the moment washitukania ri ni wehingisha
Mugari witu tugetiha ona riri ona thina uria uroka ni riri na mwagithu ni chairman wako Kabuda. Kabuda asante yathonyike muno na ngethe wake mani tuliganirwo na thuri yake ama ni tuliganirwo ni agongoni eri kuri mugongoni ukoragwo warubaga eni Itago gacuke wa Kinyanjui na mugongoni ukoragwo thurai witagwo gatheri wa mugo haria muri mugeithike mundu gwito wa mareri no arageithania ena muthuri akwaragia uhoro wa marahurukia mwana wao mwithaga gei na thayo no cio thiete arwetikirwo ni ngomi ciao thai ndirauga andu ni maragia riri Ngai na mahoya ma wana kana ona pastor kana oria marathi kuriwe tondu mahoya ri ithue ta unduire-ini witu tuwi mahoya ni igongona ati twathi igongona ria ki ria mahoya no riu mahoya mari ora marathi kuhoyo ta ni ugathi hindi mwe na ndugathi na ngari utuikanie ikuga ukena Ivasha tondu na kuria kungi nogu uthi ugithikagiriria andu riria waigua inegene piu ati ni Ngai urahoyo takohoya Ngai thane ndone tora kumenya we tondu ni Ngai urarĩria ni thoguo ri mwarageria ungiuka rucine mundu gwitu baba ndĩra kũhoya mũgate na blueberry nĩtwa mũgũthe ona nĩ thibitarĩ ũkũmũtwara tondũ rĩu nĩ arwarire nĩti ũgũthe mathiko makome Saturday tondũ agĩrĩirwo nĩ gũka kwĩre baba nĩndĩrenda mũgate na gũtirĩ mũgate tũgũre mũgate tondũ na kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo kiugaga atĩrĩrĩ ona no ũthiĩ wĩhingĩre kanyũmba-inĩ gaku wire Ngai mabataro maria wena mutondo ona ni akumenya gono tekete atia tari uramwira ningi tondu no mahoya maria marahone inegene twa muguthukira ukihuraga ruthingo kai Ngai agijika kai Ngai agire jika turakoya bururi uyu bito ne ingereirwo netho ona adia wathikiririo ugakora mundu uri kuguruka ngurukire kana kende Ngai kahora mwire bururi wito ne ingereirwo netho kana wikire ona athikiririe atige yani atige kwariria Ngai no rimo kirikaniro kiugaga come let us reason together ukai twaranirie uka reke twaranirie ungirora setting ungirora setting ya athuri maikarite thi marieri ungirora setting ya ibuku ria Ayubu hindi no Ngai matongana na shaitani you know me hindi mari hakuhi etpa hindi no shaitani arewa no ikarire gatega kari ndui makwaniririe muno so ona Ngai agita shaitani akimuria mundu utoire kuma utoire watinda utieregaine ati one yari discussion ya andu mararia yari ugago kuuthi uguo actually kirikaniro kiuga ati na kwari na kiungano kia ihee cia Ngai na saitani ari gatagati kao eni ari hau ni umwe wao to no kihee kia mundu kia andu na riu ni mathi mambiria kwaria na ona ici ingi ni nyonaga giki gituire giatura kiriungariga niguo kiathia gucuka mundu gwitwo Ayubu na nikio etirwo mucukani no athi gucuka mundu uri ungena ndauma na uru riu ndirauga hindi ria mundu twamenana nawe ri ni uri wakora andu makirumana nugo ndona hana ta nyukwa wewe na ku nundu wake mutire hamwe haraihu muno yani ngoro-ini yaku na yake ni muranirwo uramwaririe tondu haraihu riu nawe nikio uranirira no ria muraria kaundu kega ri mundu toire ku tondu mwe hamwe ngoro-ini ya iri ndi urariria Ngai we Ngai turako ri tukonania naye mwe haraihu muno nake ndumurehe hakuhi atiriri nikurikia turarikia ni mwageithio muno ni muthuri murata wakwa akenete muno witagwo riri Reverend Sospita
Reverend wakili in fact wa Anglican Church etago Sospita ajira hai mheshimiwa kauka Jesus Point gun point nikajoya akawa Swahili usema mkosamila ni mtumwa na Pope John Paul the 11th alaugire mkosa kabila si mtu modo akawa kirani kiega. Asante sana mutungatiri wakiri Sospita ni ngatho nyingi muno ona maito wa George hando githa hau uguo mungeithiri muno tugitiri ha naigua kioko na burudi uria wake kioko ne damenye mugambo wake tugitiri ha kenjoke handu ngwaritie jariria thuri kuria guothe muri athuri tigagai kuregenyukira Ngai muhetwo wira munene muno ni Ngai wa kurugamirira micii yanyu na Ngai agetikira etanagio na inyui netagwo ta inyui nigetha mumurugamagirire na mumurugamagirire na magongona maria magirwo ni kurutirwo muciiri rekei atumia matige gutinda magithie kuria agongoni ni magongona mariku makurutwo athuri etikirai muke kuri agongoni murie magongona maria magirirwo ni kurutwo nigetha micii yanyu ihone tondu magongona macio maga kurutwo Ngai ndari uragia atumia ari uragia inyu athuri aria mwetagwo take mwetwo ithe mwetwo awa na mwetwo baba ninyi muri uragio tuga twakinye hau rurire mugie na thayo ni tukuhoya tugithiaga na mbere kurira ni undu wa bururi witu tumenyerere tutire na bururi ungi tungiurira ni tukwenda thayo thini wa bururi uyu twimenyerere uhoro wa gwita thakame na gwita thakame ni thahu twimenyerere uhoro wa ngui no tumenyerere makiria kuiga thayo tondu thayo niguo kihumo kia uthi wa na mbere wothe twakinya hau tuge thai thathaia Ngai thai riu no ngenda gutirihana ni njuge ndikie na rwimbo rurera gwaterere nguga na ma muthenya o muthe mundu ngiura kana garuruke ndingiurio thakame ya mundu ucio witete no turika tondu ndingi marora ni undu wa turika tigo turika we ikuria kwagirire coka nginyo-ini cia maithe maitu thayo uria kuria Naivasha ndio Naivasha na mundu angingora njuga ni Wednesday na Thursday tondu wira wakwa uria ungirutaga uria utumaga thomithie ciana na njike maundu maria mangi mothe no ni Thursday na Wednesday ugeka appointment na ndaugire ndukandumira SMS ndumira WhatsApp na ndukahurire thimu tuma WhatsApp namba 0722 952697 iyo ndio namba yako na ndirenge wahura no njage kuoya to ni ndingikuhekerera thimu-ini ro ngikowe ni wewe kirira thimu ndi na ihinda ri we ni jina namba no aheana ni ndaheana 0722 952697 ni nani ngoragwo bururi wa Thika ungenda kwaria na ni thimu yakwa ni 0722 530 609 na njuge ungikahura thimu ni undu wa kirira ndukanahurire thimu mbere ya thaa 3 ruciini kana thutha wa thaa 1 hwaini no gikihura thimu umenye kirira gitiri thogora no muheani wa kirira ni ari nduhi na coro ni wikagirwo mai Soromai asante sana muthuri ugitwo Steven Boronia mugeithia muno akauga kirira ni kiagira muno muthi geithia tonyacio na geithie kiarie wako igicha mano wa thuri mwaki wa mwimuto kuria kabete so asante sana ni mageithika muno na mundu ito Steven Boro kajira mwena fundraiser ya mundu ito Paminas Nganga kana Bob
arakoretwe ICU at Kenyatta National Hospital na araicokara kihuruka mweri 17 wa Julai. Poleni sana. Tutana hii gari he muthuri wetagwo Mwithiga muru wa nyina na mubisho Githiga wa kuria Thika. Ni rigite kuhuruka ni wa kuria ici cikangema na akahurukio muthenya wa Saturday. Pole. Tuhoe family ya mundu gwitwo Mwithiga muge na kuomererio ni Ngai na muge na hinya ni tunyitanire na inyuĩ mahoya-inĩ na kuria tungihota muroheo thayo ni Ngai. Asante. Makiria muiritu wake wetagwo Esther niwe secretary wa mundu gwitwo Muga wa Equity. Pole sana. Tugukinyiria hau ngatho nyingi muno ni wega turirikane ati soka haria bara ginyo na bara ni iria ya round niguo ithiururuke wega no nginyagia wikinyire ugakorwo na guku kana na guku korwo hau wikinyire kuguo bara ginyo ahana nyanya iganjo na narikitie gukinya studio etagwo wa Karura wa Nyuto mutindie thayo mungirori magukumia na ke Jehova Ngai amurathime Kirinyaga kirogwataira bye. Wakarindi. Ai. Toyo yetu tukaje so. Mogithi. Kwenda na ngiri ya kanyama. Eke tuigwe kana ndarama icio ni ciraruta wira.